Kĩndũ wathiri ũrugarĩ wa kĩũteti gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kumana na riboti ya BBI ũthiĩte na mbere kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Gũkũ nginya ndũgamano gatagatĩ ka atongoria matiganĩte ithiĩte na mbere kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kumana na riboti ĩno. Tunataka mbunge aongee. Unataka kuongea? Nĩguo maũndũ mekũhanaga kaunti-inĩ ya Meru, na kũrĩa mũcemanio wa mũingĩ wa BBI ũtanyĩtwo gũgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kĩnoru mũthenya wa rũciũ. Kũrĩa ndũgamano ĩyumĩririe gatagatĩ ka atongoria matiganĩte nĩ kwa kũiguithania kana mũtongoria wa ODM nĩ ekũnyitĩtwo ũgeni mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ kana aca. BBI ikiingia tuifikishe, tuseme sasa, because we said hakuna mambo ya uchaguzi, but this is what the problem, major problem is. Ni kama wewe ukishindwa kura utakubali matokeo ya kushindwa kura. Hiyo ndio kitu wanaulisia ile mingi. Mũcemanio na kũrĩ ũguo wambĩrĩirie hatarĩ mũhĩngo wothe gũkũ atongoria matiganĩte mekũheanaga mendekithia mao kũrĩ riboti ya BBI. No rĩrĩa Raila ekinyirie maũndũ magarũrũka, amwe a atongoria makiuga ũyũ uma mũcemanio wa andũ a nyũmba kwarĩrĩria maũndũ mao, noguo Raila ndauma mũnyite ũgeni, ũndũ ũrĩa mũcũngĩrĩirie kwamba gweterera kwa ihinda nginya atongoria ya maiguithania. That BBI ni ya kuleta Kenya pamoja. If we carry an opinion poll today ya viongozi wa Kenya, Uhuru Kenyatta, Right Honorable Raila Odinga, William Ruto would carry 60% of Kenyan. So when we say we are bringing Kenya together in a process that William Ruto has been kept out, I think we are dividing this country. Thengia wa gĩthagathago gĩkĩ meharĩrĩria ma mũcemanio nĩ mathire na mbere wega. Atongoria makĩendekithia kuongererwo gwa kĩgĩna kũrĩ kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kuongererwo gwa kĩgĩna makĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, ũndũ ũmwe na gũthaitĩra rũciũ rwa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũhĩtũkĩra BBI. Kunaweza kuingia mtu ambaye hataki kutusikia. Kunaweza kuingia mtu ambaye amesema hii kahawa ni ngurudi. Si ngurudi. Kuna wengine walisema hivyo. Kunaweza kuingia mtu ambaye hataki kuona Mount Kenya, he can flatten the mountain. So sasa tutafanya nini? Sasa mmepatiwa nafasi ya kujikinga na BBI. One man, one shilling, one vote. Hata usipotaka pande zingine za BBI, kama wewe mtu wa Mount Kenya, support BBI kwa sababu ya hiyo sentensi moja. Hiyo sentensi ndio itatusaidia sisi kupata kazi. Hiyo ndio itatusaidia kwa bei ya kahawa. Sasa ni miaka 56 tangu tupate huru. Nchi zingine ambazo zilikuwa rika zetu zimeendelea mbele zaidi. Na tusipobadilisha mwenendo, baada ya miaka 50 zingine tutakuwa hapa hapa. Ngirifuatara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Wapi kelele ya Mount Kenya? Asante.